Macindano maya marambĩrĩirie mũgũnda-inĩ wa Kisima kũgerera Alpine Moorlands na gũcoka kũrĩkĩrĩria mwambatĩro-inĩ wa Borana. David Kajora ahotanire macindano maya rita rĩa gatatũ, augĩte meharĩria mega nĩmo maramũhotithirie kũhotana, gũkũ mũng'ethanĩri wake akiuga baithikiri yake nĩ ĩrathũkire na kũmũcũngĩrĩria kũhotwo. Nduire nyororo mita kĩndũ 100, rĩu koguo ngĩka fix ndate ndagĩka 6, so rĩu ndanjia gũchase kuma hau, gũchase gũchase, na no nĩ hinya mũno gũcokia bunch. Kũringana na mũtabarĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Mount Kenya Trust, augĩte maratanyĩte kũngania mũigana wa ciringi mirioni 5 nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũramata kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya. For Mount Kenya Trust and the projects we do and the communities around the mountain. Thengia ya kũramata kĩrĩma gĩkĩ, mũtabarĩri ũyũ augĩte mbeca ici nĩ igũtũmĩka harĩ ũramati wa nyamũ na ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. Amazing so far, very, very happy cyclists and participants. The reason we do this is to bring attention to Mount Kenya and how precious Mount Kenya is to this nation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.